Guthekera muno na ti wega. Otherwise gwakira atia. Gutakena uru kuria nyumite ti kuru ni kwega no gucokeria Ngai ngatho ni ndu wake heo giki kia muoyo. Mundu wi muoyo na wina mihumu ni kuga kwirero kiumbe giothe kina mihumu ni kigathe Jehova. Kwiragwo kiumbe chote kilicho uhai kama kilicho hai na kimtukuze na kimsifu Bwana. Ni tafarira ya Inoro rucini ranjiriria kwa njira riu nginya hindi acire handa thaa 3 cia rucini haria hothe uri uria wothe ureka guku bururi-ini na nja ya Jamuhuri na kuria mwetaga Jamuhuri na aria othe marehariria guka guku bururi-ini ndo wa mathiguku. Karibuni sana thini wa tafarira ino mwendete ya Inoro rucini. Reke ngwire uhoro wa wendani. Na ne kiugo twatumirwo ni Gathu. Kana ithe wa Derion Kamau kuma Olkalao Nyandarua County. Na atumire kiugo gikitene muno. Ugithoma Akorinitho wa mbere 13 muhari wa 4 nginya 6. Corinthians. Atuma mihari 3 nigetha ingirane wega. Wendani ni ukiragiriria na ni utuganaga. Wendani ni ukiragiriria na ni utuganaga. Wendani nduri wiru kana mwitio kana mwigatho. Wendani nducaragia uria ungiguna guo mwene. Wendani nduri ruturiko. Wendani ndurakaraga. Na wendani ndwicokagia. Wendani ri ndukenagira uru. Wendani ukenagira uhoro wa ma. Onyita ciugo icio? Cikoni wendani. Tondu njuga ringa andu makiurania wendani ni ki? Wendana ni ki? Wendani ni ukiragiriria na ni utuganaga. Wendani njorogeri nduri wiru kana mwitio kana mwigatho. Mwitio kana mwigatho na nduri wiru. Na nduri wiru. Wendani nducaragia uria ungiguna guo mwene. Wendani nduri ruturiko. Ndurakaraga na ndwicokagia. Wendani ndukenagira uru. Wendani ukenagira uhoro wa ma. Wakorinitho wa mbere 13 muhari wa 4 nginya 6. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa reke ria muria ritwa rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Na nigutuike guo. God is good. All the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe Kamau. Ngai ni mwega na turari uhoro wa Ngai uriko. Ngai uria mutura muoyo. Ngai uria wari kuo. Ngai uria ugutura. Niguo. Ngai uria utathingithagio ni maundu. Ithe ndikwira heru banyerete muno ro mundu witwo Charles Wachira. Aigaga Ngai ni tukui. We nduringagwo itheru. We wi Ngai. Ni ati ni tukui we know you. Ucio ni Ngai uria turari uhoro wake. Ndikanyambura kabuye ni akoragwo amui. Ngai ucio ki? Umutura muoyo. Mutura muoyo. Ucio wari kuo. Ucio wakoi wa kabuye. Ono tari woka thino. Ucio ni turari uhoro wake. To ndironire kwina andu marakuwa tutheca ngugi. Tutheca ngugi ni gatu. Tukai. Tukai tutheca ngugi. Aya niguo twitagwo. Murako na kakai gake akuite na bagi. Tutirari uhoro wa tukai tu. Turari uhoro wa Ngai uria wombire thi na iguru. Ngai uria mutura muoyo. Ngatheti ciroiga atia na njira nguhi. Umuthi ari mweri 21 mweri wa 11 mundu wothe waciarirwo umuthi happy birthday. Yes. Ona ndio no mweri wakwa wa guciarwo. No ndirathie ngiroraga tondu agiciarirwo November. Ndo November babies. How are you? Mundu ngironete comedian handu ngwire uria araugire no ni ukurakara. Acha ni ndigirakara. Ndukarakara ndukangue uri araugire andu amaciarirwo November ri andu a November Valentine wari uhoro munene. Mwire ni ara overthink. Mwire thiriri he is or she is overthinking. Haya netukingire riri gatheti raria horo wa muthenya wa ira president ni araragiria bururi niguo na gatheti ciero ngirora ri ciraheana maoni tofauti kana iraheana rugano tofauti cianite headline tofauti ya nation iraiga atiriri president aratuonirie road map yake ya gutua bururi utuike Singapore. Road map niki ni gacira Singapore niku ni bururi umwe wa maburi mara matongo ni one of the Asian tigers na president ni wa bururi witu Ruto ni president wa bururi witu uguo ena gacira arona kangituma bururi wa Kenya ukahana bururi wa Singapore na kugacira tiguo araiga tungigaciriria kindu ta githomo no uhoro wa uchumi wa bururi no rimi turore githomo turore hinya uria tuhuthagira niguo energy na turore uhoro wa mithie na logistics maundu mau ni maiganu magutuma tukinye ta Singapore.
Singapore. No nigetha tukinya ta Singapore Njoroge tutigokinya moko matheri he mbeca irabatarania 5 trillion ciringi trilioni 5 nigetha kioneki gike gikinyanire riu mung'ethaniro waiguaga president auga nikurumia ati president ri arari na mwigatho na no njira wendo nduri mwigatho wendo nduri mwigatho ati rari self praise kurari kwigatha na ndanariria maundu maria marahutia mwananchi akonekana tena kiroto kinene muno too ambitious ino undu munene muno utaratwarana na riri na maundu maria mari goko bururi-ini iria te umoria wekuo na ati president arare bullish modo bullish. Theresa Kafu is bullish ni kugatia Theresa Nyambura Kafu ni bullish yasa ageka program yake ya Magetha Smart modo bullish no ni modo renda gukinyiria andu uria arenda kuga bullish re ndirona who is a bully. No, there is a bully and being bullish. Bullish ni modo kedole na chat itawa chat no wana itigarike momora handu bullish meaning confident or optimistic about something ena umanoguo okay aya riu arakiwa ciringi trilioni 5 nicio tugubatara tukinyaniri maundu macio tugutariria mwiroreri oundu ugutuguna naki no ngikia ritho ngatheti ya the sana ndiraiga atiriri merio erarigio ri ti maundu mago yaririo horo cio kiene kwanja kawita selective hope no rere president araragia Njoroge ri akiaria ri abunge maraugaga okay othe mararugamire maramwira 2 term othe rugura tuka ati rumo Kenya ni mutiganirie Kenyans are on their own ati president kwiro 2 term na one mono othe na ni akuma mungithaniro nginya mwena wa thirikari ugo maramwiria 2 term ri ati ni kuonania atiriri ati ru abunge mariike akenya me mwena wa mari kuriga thitire uga na ati utongoria uria twena guo ri ni utongoria utaratwarana na umoria wiho president arathiaga agethuraga tutunda turia tweru tutu twi haha thi utarabatara ngathi ndumiriri akirari ya mwigatho no maundu maria mo marahutia nduri ndanari uhoro wamo tohoro wogima wa mwiri sha arugire tu ati ore andu meyandikithitie no ndanari uhoro wa mathina maria rito methini wa sha haya akenya ni marathi na mbere na kugieka ni undu wa kindu kiria twariri thogora wa iguru wa muturire uhoro wa gukora ti kwena economic pressure na worsening insecurity Democratically, Ruto offered aspirational promises but left the country's most urgent problems untouched. Mathina maria mo maratugia ri maria mabatie gukorwo thirikari ke tangikira na ihenya ri macio ndanatindanirira namo niguo gatheti ya The Standard iratwira muthenya ira ndumiriri ya gatatu ya President William Ruto kuma hindi ria athurirwo ni a Kenya tondu ni a Kenya mamuthurire kana tiguo na akihitithio muthenya barigici umuthi ndenda warikia twarikia kumurumura gatheti ri we no uthece ungenda guthece kana wikare guku gutiri undu wikite ni tondu ithia ria themwe na nuthu guko no memerekia murihire turugamirwo ni kambuni ya Fahari Homes tukona CEO wayo etagwo Benson Munana thutha ucio njoke nyitanire na mundu gwitwo Festus Lango the captain neguo na mundu gwitwo Super Lady Mugure wa Karuiru twarie uhoro wa giconoko turonire kia timu ya bururi wa maguru ya mubira wa maguru Harambee Stars derera ngiro 8-0 milioni ya magicokai magicoka gutoma nguceni rathakiro bururi-ini wa Turkey magicoka reke ngwire kama wekoro kwi nirona nguko njurire ndana meona ndikana riri na njitikiria njenda gikemwe no rikana turi ihe nini ri mundu atumagwo ringi guthi gutheithia mutu athi na kugathaka ugathaka nginya mbia ikora no cokaga wehithite goka ikara na haria rugitairwa nyumba na trenda wonu no enda gutinda gugicera ageni ni kwara business maracho kire ku bururi-ini ina cerara ndaka 10 tuthomere mo ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithire ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri nie njitagwo Njoroge wa Githiji. President William Ruto augite ati miaka 3 iria akoretwo wathani-ini wa bururi ikoretwo iria magegania na umithio munene kuri muingi kumana na maundu kiheri maria aruga thirikari yake ikinyaniirie. President eraheire waki wa nyumba cia thirikari kuria augite ati mawira 400 ni monekete, akiuga ati arimi mari na gikeno gukira hau kabere, akiuga ati ni magaciritie ugima wa mwiri, githomo, utonga wa bururi hamwe na kugacirithia aigithia kana kuguciriria aigithia. Mwangi wa Maina ni mwandikite wa mohoro na ndori na horo cio makiria.
Akiariria bunge cieri iguru ria uria bururi uregariura miaka 3 kuma riria ahiukirie utongoria, President William Ruto oigite maundu maria ataririe megi uhotani wa thirikari yake timatuhuka na ndeto cia nginyanirio, indi ni rugano rwa uhotani ruria rwandikirwo mathibitari-ini kuria arakinyaniria ugima wa mwiri, rukandikirwo migunda-ini kuria arimi marahuthira bataraitha ya raithi, na miako-ini ya nyumba cia thirikari kuria ihigana ringi ciakite makiri ma nyumba cia raithi na kuumba mieke ya mawira. A story of sacrifice, a story of sweat, a story of progress that has not come easy. It is a story you can see in the numbers, feel in the homes, and trace in the lives transformed across our republic. Ruto oigite ona ng'etheri ake makiagaga kuona maria ekite honge itiganite cia kimabũrũri ni irakũrana wira wake na honge imwitanyite ati utonga wa Kenya ugakũra ona makiria mwaka-ini ukite. Just this week, 14 of the world's leading financial institutions, including Citigroup, JP Morgan, Standard Chartered, and Goldman Sachs, projected that Kenya's economy will expand by between 5 and 5.8% in 2026. Ruto ataririe bataraitha ira ikoretwo ikinyagio ni thirikari icungiriirie buthi wa irio kumana na magetha mama mwaka uyu makunia milioni 70 ma mbembe magitanywo kugethwo. This year alone, we delivered 7 million bags of fertilizer and 35 million kilos of certified seed. Oharauga nyumba makiri ya 200 cia raithi ni irikitie gwakwo kuria mawira 428 mobetwo. We are delivering the most extensive housing rollout in Kenya's history. Na riri arimi a cai makoretwo magitetia guikuruka kwa marehi ma bonathi, President arauga mbeca iria ciumanite na urimi wa cai kahua hamwe na iria itire cionekana history-ini ya bururi. Tea production has grown, with earnings rising from Kenya shillings 138 billion in 2022 to Kenya shillings 215 billion in 2024, a 56% increase. The coffee sector, once on the brink of collapse, is roaring back. President oritia Kenya gutaniria mihuhu ya ati bururi uri mwerekera-ini muru, akiuga Kenya irathakira rigi-ini ya mabũrũri maria matogu. And facts are exactly what I present here today. Clear, verifiable, and indisputable. Abunge matiganite moigite kioneki kiria President atemanitie bunge-ini no kio gikurugia bururi ngero-ini iyo ingi. Mari na maitho ende mationete, mari na mato ende matigwete, na mari na moko ende matihutitie maundu maria akinyanirie. Nicio ciugo cia President William Ruto akiuga kuri na anabii a maheni aria makoretwo makihunjia ndeto cia mihu ati gutiri undu ekete thini wa miaka 3 indi arauga ekete maundu maingi na manene maria mahotete gutwarithia bururi na mbere. Indi mothe wa 10 Mukenya niwe uri na kiugo kia muthia kana President ni akinyaniria ciiraniro iria eraniire hindi ya kampeini. Giribotera Inoro TV ndecikaru-ini cia bunge ya kibururi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. President William Ruto ni ataririe kioneki gia bururi wa Kenya gia gukinyira mabũrũri maria mathiete na mbere thiini wa thi, akiuga ati niguo gukinyira kioneki kiu no muhaka a Kenya marute maguru ngunia-ini na kwanjia guthondeka indo guku bururi-ini. Akire hindi ya ndumiriri ya maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza ikinyanirie kahindi-ini ka miaka 3 wathani-ini, Ruto igite ati niguo kioneki giki gikinyanire bururi urabatara trilioni 5. Mase Wadia wa Murithi Mwarikiti wa mohoro ari na uhoro ucio makiria. Bide ya ndumiriri ya President William Ruto baria bururi uri na maria thirikari ya Kenya Kwanza ibotete gukinyaniria tauri yereire a Kenya gikaro-ini kia bamwe kia bunge ya bururi na ya Senate. Ruto ugite bari no botekeku bururi gukinyira makinya maria matacukitio mauthi wa na mbere ni mabururi gitaro-ini kia Asia kugitwika a Kenya ni mekwiribariba na kwaje kwithondekera indo ciao ene matekugira indo na jam. The example of post-war Japan, with barely 2,000 kilometers of paved road, and South Korea, whose GDP per capita was nearly identical to Kenya's at independence. Today, Japan commands over 1.1 million kilometers of paved roads.
Ruto ogete niguo kioneki giki gikinyanire bururi urabatara ciringi trilioni 5 undu uria ukugacirithia barabara cia gikiro kia mabururi maria mathiete na mbere, macini cia urimi niguo kuibia kiondo kia irio gwata utambia wa thitima. They simplified investment through institutional reforms that allowed capital, technology and talent to progress without friction. They prioritized production. President akigweta mamwe ma mabururi maria mari igikiro kimwe na bururi wa Kenya miaka 60 mibituku. Ruto ogite undu uyu no ubotekeke batani kwitikia. These comparisons are not meant to indict us, but to demonstrate what becomes possible when a nation chooses ambition over resignation. Atongoria matiganite ni manyitete baru kioneki giki egia president. Ate duo courage uruma haha njira ya kuma haha guthie na manga is duod, ya guthie magadi is duod, ya guthie ngongu is duod, ukauma hau ugathie Kangundo road is duod, ugaikuruka nginya Mombasa as a duo courage. I mean that is industrialization, that is increase in terms of infrastructure. Na ni hoa atu that tuitikire kuigirigia nyamweno ya infrastructure fund. Tohorwa dam, nego tohorwa Darugo dam, Roiro dam 2, dam show that we need to make sure ne tuogerera mai, tuahota ku make sure that igimena mai tuhote kurima tondu we can no longer rely on the rain. Ko as a nation era batara andu mareshiria beyond. Auga ate kuma tuheo wiathi ri gukinya haha ri ukuria uri ukoretwo gikura bururi-ini witu tukoretwo tugithie tugakomba mbeca tukahuthira ciothe tugatigira njiarwo iria igoka nicio ikariha. Auga kuma haha ni tukuiga kigina gia kuhakikisha ati hari mbeca iria turioyaga tukongania guku gwitu ni turiigaga kigina ni undu wa njiarwo icio igoka ri igakora kindu ikumbi. Niguo gukinyaniria kioneki kiria kionagwo ta kiri kunene kiria gikinyanirio ni mabururi ma Asia. President William Ruto ogite bururi urabatara ciringi trilioni 5 niguo gukinyira kioneki giki. Ngiribotera Inoro TV ndethiine wa bunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Nwega muno Masi Wadia wa Muriithi ni ripoti iyo yaku. Ni ngwenda twambe tuikirie oro hanini tucokerere ngumenyithia ati President William Ruto ni eranire kugacirithia mithiire kuhitukira waki wa barabara itiganite guku bururi-ini itanya-ini ria gutwara bururi ngathi-ini ya mabururi maria mathiete na mbere. Macio nimo tugucokereria na mona tukuheo ni Muruto Maina wake hara twacokereria. Reke twambe tuikirie oro hanini mauriro rera ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. Miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro. Inyuothe haria murima fans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithu thabari no yothe ya Inoro TV tuhaha kuga thank you very very much. Ni mwitwiroreire kondu guothe bururi u na nginya nanja. Please receive our gratitude. Ni wega muno tondu koroti inyui maundu maya mothe tekaga guku TV-ini atigiri bata tungikoo tukirorera o tuika aca kogo kuma kuri ni mutumia wa governor na ni ukiwe mutumia wa governor not a governor. Nidauga ni wega muno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Itago kokumago. Citizen Duke, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount.
Letash World Real Estate ni kambuni ikuranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na riu ni maragwitira Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya shiringi 550 tu. Ici ni broti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Mai Mahiu guthie Naivasha, cina ready title deeds, mai na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maundu maria mothe muingi ubataraga. Ningi twina project ingi o kuu Naivasha iretwo Lakeview Phase 6 na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa shiringi 700 tu. Hura 0709 100 870 kana utucerere head office Spa Mall, third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House, second floor room number 18. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860*282# na uririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Ni wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na President Ruto ni eranĩire kugacĩrithia mithiĩre kuhitukira waki wa barabara itiganite guku bururi-ini itanyĩrĩria gutwara bururi ngathĩ-inĩ ya mabũrũri maria mathiĩte na mbere. Akiana ndũmĩrĩri ya harĩa bururi uri cikaro-inĩ cia bunge, President eranĩire waki wa barabara itiganite guothe bururi-ini iria igwakwo kuhitukira kĩgĩna gĩa waki wa barabara na manyũmba o hamwe na ũnyitanĩri na thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe na ũhoro tũraheo nĩ Maritũ wa mohoro gwitũ Maina wa Kĩhara. Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtwara bũrũri nginyagia kĩrathi kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, mũingĩ wa Kenya nĩ nginyagia wĩtĩkire gũtwarana na kĩoneki gĩkĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya Kenya. We cannot continue funding essential infrastructure through unsustainable borrowing and burdening taxpayers with additional taxes. But neither can we afford to postpone these imperatives without risking our future. Ĩno nĩ mĩario ya President Ruto harĩ cikaro-inĩ cia bunge hĩndĩ ya kũheana ndũmĩrĩri ya harĩa bũrũri ũrĩ, akiuga nĩ agekĩra kĩrore watho wa kĩgĩna kĩa waki wa barabara mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. This is why we will establish the National Infrastructure Fund, whose architecture will be underpinned by the reforms in the Government-Owned Enterprises Bill passed by this August House that I will sign into law tomorrow. President Ruto augĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũkui nĩ iharĩirie waki wa barabara makĩria ma kilomita 2,500 cia barabara nene na barabara kilomita 28,000 ciĩkĩrwo rami kahinda-inĩ ka mĩaka 10 yũkĩte. The Ministry of Roads and Transport have already mapped out a comprehensive network of 2,500 kilometers of highway for dualling and 28,000 kilometers of road to be tarmacked over the next 10 years. President Ruto agĩte thirikari nĩ yarire mĩtaratara ya kũrutithania wĩra na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhe ũthiũ mwerũ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na iharo cia ndege cia Mombasa na Lamu nĩguo kũnina mathĩna marĩa makoretwo magĩtũnga rũhonge rwa ũkui wa ndege thutha wa mwaka ũmwe. Or the national revenues at our disposal. There is need to deploy our national assets available to us in creating public-private partnerships that will crowd in the enormous pool of private sector resources available regionally and globally.
Oho president augite kiumia turorete ni agakorwo akiruguria waki wa kilomita 170 barabara-ini ya Rironi, Naivasha na Ikuru irekire Mau Summit, na oho aruguria waki wa barabara ya Rironi guthie Mai Mahiu nginyagia Naivasha. Hamwe na barabara iria president eranĩire nĩ barabara ya Kiambu guthie Nduberi, barabara ya Karatina na Nyuki guthie Isiolo, barabara ya Makutano Embu guthie Maua, na barabara ya Naikuru Nyahururu guthie Karatina na icigo ingĩ cia bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nĩ wega mũno Maina wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ iria thinacara cia rũcinĩ. Mohoro magĩũka makĩrona cia ndatha ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. No ĩno ũrerorera ĩtagwo Inoro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana nĩguo kwĩrĩtĩrĩria ngowĩra turere gũkũ bũrũri-inĩ kana nja wa bũrũri. Karibu sana. Ĩno ĩtagwo Inoro na Inoro nĩ mũciĩ wa everyone. We harĩa hothe ũrĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Na nĩtũkenaga mũno by the way nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanyaki wa ratirigeithĩka mũno. Mundu ũngĩgara njĩra hetagwo Rens wa kutuzera njĩra etereire nginya program ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Nĩ Rens wa kutuzenia kũnjĩra arona atĩa game gatagatĩ ka Arsenal na Tottenham ĩrĩa gũthakwo weekend ĩno. Charles wa Saba geithĩka mũno ũranjĩra njahũrĩra andũ ya kindly Dani kindly kegwara hurira njira Francis Gogi, Dagitari Francis Gogi wa Welland Haria Keno, na Murugiti Simon wa Shira Magunas na Gilbert wa Uzbreeze Haria Keno na hakuhe na Munros okajira magenda weekend njega na shoni andu mateithĩtie muno matura maria uikaraga ni andu mena impact. Haya mundu gwitwo nigwenda he mundu reko hiki muthenya wa rucio etagwo Peter Kariuki wa Irimũ kana PK. Uyu ni cifu wako ri ikino andu ni makwita PK nyaro chini reko hiki mwina mundu gwitora Hapu Jerry no hiki ugakorwo kanitha wa Mary Mother of God kuria Kamondo aria Catholic Kamondo na mucandu magicoka makirie mucere hau go Kamondo secondary riri kamuno bwana chief wikuria kundu gwitwo Kiifafu kana mwena cio wa Kamondo no gake na gakirwo mucere ni muingi mundu gwitwo Mwalimu Jago nigetheka muno ona baby wa November guciarwo by the way haya November babies ona mundu ngidona wacirirwo November no thiko yake ndira Kenya ni mweri 23 ni mundu gwitwo Triza Nyabura wa Kafue. Triza Nyabura wa Kafue arakinya miaka 19 mweri Sunday no eroka ya mweri 23 she'll be 19 years old. Thank you muno natoka kwira happy advanced 19th birthday mundu gwitwo Triza Nyabura wa Kafue. Andwa November ni ingi muno MC Gure wa Mugoga ithika muno harambe zazi marokire masuretie mikiria itagwatia mabagi mao na utio ginyore dagwe katundo na dinona mudreka TikTok challenge todo ya 80 ona degekeka challenge harekethi hare YouTube nigetha turekanie na mashabiki maitu ma mwendore wa YouTube na andwa YouTube by the way ningenaga muno ni undu wa opinion na uria mushipaga ginya uria maundu maingi maria mona tugika haha nigeria kumuthikiriria muno nigetha ngai uria muraiga kahuwa njoki geithika muno David Thairo Jathiman Nixon Brodugire Edidio Wanyoike Jathi Francis Koigi Mary Hector Terry Waga Kai Simon Njoroge mundu gwitwo Njuguna wa Muthiro mundu gwitwo Ann Georges geithika muno na mundu gwitwo Roberto Carlos geithika Roberto Carlos na mundu gwitwo Philip Kama Wazimaman odumwe na Jeff wa PI na mundu ndonetagwo Muhoro Ibrahim na ndona mundu ogwitwo mundu ranjira ha etagwo Muhoro Ibrahim geithikai inyothe na Mark Mwangi ndageri guthoma ritwa karitwa gaku nona karitwa gakoro kandikitwo ge kanini koguo waigwa gicererwo guthoma ritwa rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire ndukamake mundu gwitwo Dan Kanindo ngona geithika muno na Gideon Maina na Faith Wairimu ona geithika hau na Martin Shege uraiga good morning inyuothe ara murandika ndumiriko gera hau YouTube channel itu ya Inoro TV ni ndimwiraga ningenaga muno ni muthomithitie maundu maingi muno taruko mundu itagwo Nionate Kiki Wapu Thairo mzee kijana ona mundu ngewetagwo nyumba kumidie kuri athire inyuothe mwandikaga ndumiriri hau njega na cia kuni challenge I take that positively. Thank you muno ni uguo mwikaga kama ukiharo ni giaku. Thank you muno gwajia na kuheana pole kuri family ya mundu gwitwo John Kamau wa Kariuki arahurukio umuthi. Poleni sana family mukihurukia Joel Kamau wa Kariuki mama Kariuki na ciana ciaku poleni sana mutikoria ngai kiuria na wakuma haria Gashura hamu ngai arahurukio muthe kuria Naikuru poleni sana ona cousins aduothe aria mwitainio na Joel Kamau wa Kariuki poleni sana kihurukio umuthe ngai ndakorio kiuria ona kiriku undu ucio ngi gwenda kugweta ni ati kigeranio gia KCSE kirathira umuthe koguo arutwo aria
mararikia KCSE umuthe turamwendithiria muthenya mwega ona mukiinuka mucii muge na thabari njega na mukorwo muri andu mena mwihoko ndumiriri yo yauma kuri Kinyumu wa Gicuguma na ohora njira ndimugeithirie Chief Principal Georgina Mathenge wa Garu Girls kuri Kirinyaga uria riu anaga kona igongona inene muno ria kuritaya kuri mucii Kagio akiritaya Georgina Mathenge ri wa Garu Girls Kirinyaga tumwendithirie mahinda mega okay good ni gutungata no arikantirega gukona igongona taruria mwarimu Njago na arimu ni andu makoma maritite wira munene muno na arimu ni andu aria matetigagira guguthomithia utonge umakire so mwarimu wothe oraritaya ni turamukungwira ni ndu wa gukorwo wira ucio murutani wira mwega neguo no lirikanage Njoroge ona ithu no tukaritaya ulirikanage oguo ni ucokete gutira turaitika ndo ni andu makiririkana no turaitika ulirikane atiriri ona we ri yakengiro okate otirize na 19 ri ni ugakorwo gikatia by another 19 years so tukorwo tukianjia go process ugo tukorwo tukigira thini wa process ya retirement urefanga muda kainuka nake ni wefange nitwikaraga thi na mundu gwitwo Mashawa Amazing tukorania Charles Wangondi ni anjiraga ndukanetikire kuinuka utari kindu kama wala net kwanja niwe uhuraga muno guku mundu unjokagia na raini muno mundu ngingi utaringinyagia thi ni Gratom na mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho no Dr. Paul Kifisho ago kwendu na by the kama une gwira mu Kenya haria hothe ari acari andu maramwira ha ndureka wega mundu rakurunga uragutonya ndugira akwira agacira kautike gereraga kana mundu tari na riri na kiwiru tiga kwenda tu kuona ukigunika tondu tari uteithio Njoroge ri taithio tu hateka nene muno ni undu wa wira witu ri umenye ugima oguo ri konanagiririo na miri uguo nuke kuria gikaga ucikoke gukonyarage kuonanagia na munioro eta munioro mugu tamurore munuka kwe mameta munuka munigo munioro aturaga inoro tamurore atariona ni wale rathi nyariri abatirire haria ya karunga kagoti no karie ucio tani waboragia ciuria ikatuta bure jamba turutane wira guku ona go ni intern ni hidareka internship yake nani autaira mwagato Brand Kimita ni Brand Kimita gaithe kama no ndamuona Kimita reda atia na ndata ngaithire mamu wao etwa Beatrice Waja Kimita ekuria Kisii University neguo twina yu asani guku na kwa akiruta wira mwega tauna no ratu twera break tatu twale break mundu gitwa Kimita ni turamurunga ni turamuonio wira uyo rutago ni turathi tukimuonagia wira na thengio muno na tugethia chia Kimotho wa 4NT 4NT chairman Kimotho geitheka muno muthe niguo mena AGM kuria Nyahururu good morning turacokereria na magatheti tutoro break ni no nyende gukungwira miaka no 10 ngiuga ni thengio muno ni andu aria masavaga iria tunduga guku Inooro Newsroom twaruga irio na Nation News mbere hari anchors aria masavaga irio kuri mwiroreri gacokia ngatho muno ni tondu tiganeo na tigane image yao tutigire ha turi no nao arugi airio ambao ni reporters na ngamacokeria ngatho muno na reporters ya ciothe ni makorwo na timu iria ithurimaga mohoro my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho muno correspondents aitu kuria ground. Neo matumaga hindi ciothe mwirori ena kaundu ni hota gukinyira thuku Kirinyaga, akinyira Mbogo kuria Nyeri, akinyira Weru Gatundu, akinyira Mandi kuria Mombatha. All our correspondents, thank you very much. Wira wa mkoto mukiruta na tukinyirio We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Haya, leo tuna mugonda mwero Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugonda yo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka
wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title? Oproti na title. Oproti na title. Oproti na title. Hore thimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. View travel, moments that matter, memories that last. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. ari energy ne kumitwara nge tukitwara ni uguo zitue mwana oni ari energy no ri ekumitwara ku ndenda wiruirire no ruirire kihoto giaku uruirire muthuri waku uria thaici arahaka sabi mwero wa nyukwa familioni tathi tukanogore maguru guthi kunogora maguru kuu ni gukunjokeria mwana wakwa Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe A25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. na baraki aragia ndona ugo ni murarangirie the couriers me US maratura tugeithike na matire na uru the couriers tio matinire bore riragwo riri nitago ati nikira na ndiru ni ndarurikana tugethie break yodirikanye riboro the couriers na majira atiriri ukuru uriyaga withi no turaiteka thank you muno the couriers mainete ruria rwa ratiriguru one de ratiriguru tuhutie hanini ndiratiriguru mathani wakwa ngithimo mawega na mauru makwa ndaguthaitha reke mawega maingi mwena waku rituhe wa shaitani uhuthe nio ni ngogoyo iyo ya fiu iyo ni ngogoyo koguo githaka Sunday uririkane ngogoyo ya the couriers mari kuria US me kuria America reke tuhe andu aya uhoro njoroge tumere ona Kenya no ikahana America muthenya umwe tondu tukwamba tuhane Singapore tuhana Singapore coke tuhane riu America President William Ruto mutongori wa bururi muthenya wira ni aratanirie njira cia Kenya kuhana bururi wa Singapore na roiga wa mbere turabatara ciringi trilioni 5 tu gatheti-ini ya Nation tugubatara ciringi trilioni 5 gukinyaniria kioneki kiu gia bururi u witu njoroge turwo ni matweherie mathina mamwe matugiaga gatheti raiga atiriri yarora president ironire mundu ra rora uria arenda no ramenya kuri arathi tagwa casting the image of a man on a mission neguo mundu ina mission ni kugatire mundu ramenya kuri arathie na kuri enda gutwara andu but is he too ambitious ukiuria ni riri ni arumangi manene will he surmount the challenges mathina maria mothe na megekwera ifareo ni akumiruga wa mbere turero horo wa economy ni utonga wa bururi na urimi no nginya njoroge tungicenjia economy ya bururi uyu tutige gutuika aguri tutuike endia handu ha yani mbeca nyingi iria turahuthira cia bururi ri ti cia kugura
nĩ cia kwendia ta rĩu rĩ o mwaka nĩ tũragũra irio o mwaka tũkagũra irio bũrũri ũyũ irio cia ciringi bilioni 5 andũ mena mĩgũnda mangĩrema rĩu no tũrĩme nginya na maĩ kũndũ tũngĩaka ndemu na tũrĩme no o mwaka nĩ tũrahũthĩra bilioni 500 kũgũra irio why tondũ tũragũra na irio iria tũgũraga mũno rĩ tũngĩhũthahũthia mũgũrĩre wa mbembe na ndakũria kĩrĩa gĩtũmaga tũgũre mbembe gũkũ Kamau nĩ tondũ ũngĩũria Kamau araneti nĩ egũkwĩra irio ciothe na gĩthũngũri kũrĩmagwo irio iria ciothe ihũthĩkaga cia kwendia cia gũthondeka irio cia ng'ombe irio cia mahiũ nĩ mbembe nĩyo main na ngano nĩguo rĩu kĩgwe tũgũraga mbembe cukari maguta ma kũrĩa edible oils mũcere na ngano na nĩndo tũngĩkũria na thirikari ĩkĩre interventions iria rĩgaga cia kũgũithagũithia fertilizer na cost of production ũcio nĩ ũndũ president araugire egwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ũtongoria-inĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa gĩthomo no nĩ arauga kĩmwe kĩngĩgiria tũkorwo na mbembe na cukari na mũcere na ngano rĩ wa mbere nĩ ũhoro wa kwĩhokaga mbura there are natural limits of rain fed agriculture nĩ gĩthomo akauga kuma oya rĩ nĩ ahotete kuongerera mbeca cia gĩthomo ikoima ciringi bilioni 490 nginya ciringi bilioni 700 mwaka ũyũ iria cigũteithĩrĩria rĩrĩ Njoroge tũgĩe na irathi njega cia gũthomithĩria ciana twandĩke arimũ na arutani aingĩ kũrĩa mathukuru-inĩ tuongerere mbeca cia arutwo a college na university na thirikari ĩbange nginya maũndũ megiĩ research nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ kĩretwo STEM twĩ hamwe koguo bũrũri mũthomu rĩ bũrũri wĩna andũ athomu rĩ nĩ ũhotaga kũrũa na ũkĩa ndika nĩ ũrathiĩ gĩcagi ũkarora mũciĩ wĩna andũ athomu na mũciĩ ũtarĩ andũ athomu hakona tofauti nene mũno hakinya nĩkĩ nĩ ũhoro wa mathĩna ma mũciĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa energy nĩ tũrabatara thitima nyingĩ mũno tondũ maũndũ maingĩ marĩa tũreka rĩ nĩgetha economy ĩno itũ tuĩke ya kĩrĩu rĩ nĩgetha tũhote gũtwarana na maũndũ ma technology rĩ na tũhote gũthondeka mĩeke mĩerũ nginya kũrĩa maũndũ-inĩ ma ũrĩmi rĩ na indo cia kĩmerera iria Ngai atũhete rĩ nĩgetha tũgĩe na iganda nyingĩ rĩ tũrabatara thitima nyingĩ na twatiga tuongerere kũratika in the next 7 years thirikari nĩ iratanya kana ina mũbango wa kuongerera 10,000 megawatts cia thitima nĩgetha ihote gũtwara level yonge watwĩra Kamau ya gũkoragwo atĩ kĩganda gĩtirahorio kĩrathi na mbere na kũruta wĩra wothe na thogora wa thitima bado ũcokio thĩ wa kana rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkui bũrũri ũyũ witũ Njoroge twĩ mũnyaka tondũ nĩ tũkoragwo na wabici nene mũno ya kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri wa kerĩ economy ya Kenya kana bũrũri wa Kenya nĩguo wa gatandatũ harĩ gũtonga thĩinĩ wa Africa ĩ mabũrũri 52 tũkoragwo na mba 6 na no tũtuĩke na mba 2-3 tondũ ndĩraki expect of course nĩ hinya gũkinyĩra Mũmisiri na Mũmisiri ũmenye rũĩ rwa Nile rũrũ mũtongetie haya South Africa mũkaburu nĩ ikarire mũno kuo gĩtiga mathondekera bũrũri bũrũri ũcio ngĩndĩci gũkorwo mbere itũ nĩ Nigeria na ũmenya Nigeria nĩguo wĩ maguta marĩa maingĩ hakuhĩ thĩ yothe ũcio bũrũri ũcio ngĩndĩci nĩ Morocco nyonaga ihana tarĩ nĩ hakuhĩ harĩa na Europe ona ithe ndiakwĩra nĩ yugaga ndiendaga mũno kũringithania na Africa bũrũri ũcio ngĩndĩci ũngĩkorwo wĩ mũtongu no Ghana kana Angola haya rĩu Njoroge rĩ nĩgetha ũhoro wa ũkui rĩ nĩ tũrabatara gũkorwo na world class seaports port citũ cia kũrĩa mambatha rĩ cikorwo nĩ iratwarana nĩ ũrwerorera the busiest port Rotterdam ya Econo Netherlands nĩ busy hub tũkorwo tũhana ũguo atĩ mĩrigo yakinya Mombatha rĩ mũrigo ũcio ũkinyaga wetwo nĩ reri kana wetwo na ngari marori wambatĩtio na gũkũ rũgongo tũkorwo na port njega cia kĩrĩu ĩya port itũ ta rĩu JKIA hĩndĩ njĩrĩga kuoma mama JKIA ti kwega twarie ma gwĩ gĩconoko kwanja no andika na hindi kwiriga kuonwo gukiura kaduko gatiokire wega hetho ni kwya ifu kindu gikira cokire kuoneka riri kia dawa ikigererio hau maundu mahutagia bururi uhoro wigie mabarabara highways ni igwakwo no uhoro wigie maundu ma digital president akoiga atiriri ni tugwaka kilomita 2,500 cia highway iria cigukorwo cie duo tucoke twake kilomita 28 cia barabara cia ngari gucemania tuthi page 3 gwira ni kukugo gwakwo barabara iria cigwakwo president ni araniriire hena barabara ya kilomita 58 Rironi Mai Mahiũ na Ivasha nona kilomita 58 nona we Rironi gwa Kĩanda nginya na Ivasha uthi nginya na Ivasha area ya kugerera kiria
igerete haria mahitia mai mahiu niwe yo haria matara kwa yini heho mungicia ngari ingithuka imwe thuke ihinge no murarire hau ni rwagira bara yo ndibitigirite muno twagerire ho na bunu acie hindi imwe mwi haha thi tondu hari marori mathiaga kahora ri warora muno uyu ihiga ri haria ukahura bica ringi ni ho muthurire mura taito wa Bishop Garoya aikaraga na hau kianda hau mauna hau etagwatia tauni yo hau etagwo Kijabi aca ino iriga kuhurwo ni mai mahiu arafu handu he kanitha kani karuga kakirwo ni muthungu one iyo ni irakwo barabara iyo ngira igerirwo ri ni no ya kuma Muthaiga uthie Kiambu nginya Ndumberi iyo roka cibara inya no nyita abiotige kwina riri koguo irakwo barabara cieri kuma haria rironi ri heno ya gucoka na mai mahiu neno ngiru ya kawaida ya guthie na Ikuru next week I will launch the dueling of 170 km Rironi Naivasha Nakuru Mau Summit Road. Yes. On the same day we will break ground on the 15 km Rironi Mai Mahiu Naivasha. Koguo ri ni ndanyita we haria Rironi ri he Faredita Street igathie Naikuru. Eyo rutio yake na ri. Haya hene no ngithiurukitwe ngagerera mai mahiu. Koguo no iraguthwo ino igekwo ground breaking next week. No ino ngiri kwa Jeraji. Cirako cieri. Ni ndanyita. Hau ni ru mundu ni arigua kaguya kau ni geguthira. Ru no ugithie Naikuru wakinya Rironi ri no gwe kianda uthi ugera mai mahiu kana uthie na ya Kimende. Na ya 58 ino ni kuria bia. Haya. Nindu wa uria hahana. Hatie na thina bururi wina bia. Haya. Eno ngegwa kwa ndakora ya Muthaiga Kiambu Ndumberi tucoke haria Machakos Junction Mariakani Mau Summit abecokere no ya Muthaiga we nigetha ndumanyite wega muroreri reke njokere ona ngikomagwo ni njoroge barabara ya Muthaiga Kiambu guthie nginya Ndumberi cirako bara inya Ndumberi niko kwa Nyambura wa Kabue ru arithiaga kwa ona kinya Muthaiga ri ona ndarabatara kunyita steering no maguta tu igetwara auto cruise igetwara nginya Ndumberi haya iyo ngitugwa kaniriko Machakos Junction Mariakani kuma Machakos Junction nginya Mariakani iyo ni iraigererwo duo Mau Summit Mariakani ni nginya Mombasa kuma Machakos Junction nginya Mombasa iyo ni iraigererwo bururi uri watongire haya iyo ngituraka ri na ndirauga turaka tondu ni bururi wa Kenya urako na bia citu by the way yes Mau Summit guthie Kericho nginya Githumo ni rwathie na kuu tene muno ndiraririkana ora twathire haya ona ni ndierega mwena ucio Mau Summit Kericho nginya Githumo haya icoka yume Githumo nginya Busia haya nigitucoka tuwe Mau Summit yo ringi tugerere Eldoret tuthie nginya Marafa iyo good wona kugo kuhinguka guothe tucoka tuwe Athi River tuthie nginya Namanga haya tucoka tuwe Karatina tuthie nginya na Nyuki na Isiolo very good niko my favorite destination niyo nona yo nari koroma no cia kuogwo kwero ndakwere ciciarika nigo gucenjia maundu bururi kwa guthakara uyu makutano nona kuma Karatina haria hawa nguku haria haria Karatina hau marwari ruwa batigo na Nyuki uthie nginya Isiolo duo one na hau ni ndika igana rimwe ne magakiria nyeki haya ume makutano kama gutu manyoneta nie no tuwe mundu emene nona makutano guku andu amigunda matuire mauga andu magure migunda barabara ni irakwo nayo makutano Embu Meru nginya Maua gucenjia tondu riri gucenjia muno tondu wariri kama utwaritie ma nginya mutino ore wonekaga haria Tharaka haria Nithi Bridge ucio no ahera riri ukuhingura Embu wega Embu ni ndirari ku muthenya ungi hirio turari road show ndio ni barabara kwanja kuma haria Embu nginya guka haha makutano ma Mwea ri nirabatara kwaramio ni ndu wa ngari cia mira na andu aria maruta wira mucere tucoka tuigirire ya Mtwapa guthie Malindi ikweli no yo ni rakwo iyo ni ajiti ni ya hidi ya uhuru we yaji kwena barabara ingita kuma Mombasa guthie Lunga kuma Mombasa guthie Lunga ri ndiari gwe kwanjia hato no kianjiria rikoni ndu wa ferry tondu ni makiro ndongo kundu igakiria ni rika guthina ku ukona kwa kiro hena barabara irakira kuma Mariakani na ndiakiro ni uhuru ya duo irakira iria-ini igakora tutonginya ogere ferry kuma no yajiria rikoni ithio gwe hituke Diani ithithire kinya Lunga na ni wega kuga atiriri barabara icio ciothe irakwo duo ngari duo haya hefara ya geni haha Nakuru Nyahururu Karatina Nyahururu Karatina no menya nire kuyo ni Subukia ukinya Nyahururu tauni tugekurukirere yake ya waranginya Muiga giakwo ni uguo iragera mairunya haria ha Gabriel Thumbi negere kure kwa Reverend Githaiga haria Muiga tauni kana hashko andu aria akuru iroka eduo kuma na Ikuru
koguo andå a wathångirå andå a kå ndå gå gwä two kä awara andå a kå ndå gwä tagwo rä rä å tindirikania matå ra marä a må ndå ageragä ra nginya njikaze kwa mä rä Lincoln å coka wambate nginya harä a Raranasi wambatä tie å guo nginya Ndaragwa nginya harä rä ha gatweci ha Kamau gatweci må thä ga one må thä ga one haya ä yo ngä yangenia rä the Northern Bypass ä no ya kuma Membure oke nginya Rwaka iyo nä yaregire ndä rä ekirwo nduo rä cingä ciothe nä njä kä re nä tondå tara kuma Membure coka nä nduo theca nginya Kamakis kå rä a må ico nä nduo ha theca rä ngä ya Southern Bypass nä nduo theca nä ngä nginya ätagwo nä Western ä no nä kä nä Western Bypass nä nduo rä u rä kuma Membure oke nginya Rwaka ciroka bara 4 koguo andå a Runda andå a kå rä a kå ndå gå gä tagwo Windsor na andå arä rä ätwo marå rå na gä thogoro maru na kuria haria kenda wa maruru ihatagwo ni 44 haria githura Gomongo tuthi uguo nginya kuria Kahawa West KU tuthi uguo Kamae na KU turari horo haria moshari-ini ru haria nginya roundabout ni ria yakiriai kune kuo Kamae shabe ya mwana kune Kamae ni Kamae na kiwanja tuthi uguo nginya Membure tumete Rwaka nona bururi gucenjia wewe na bahati ni nguthiurukio ni mahaiwe matura mauti mauru na kweti marahiu na gwaku ni ndathiurukirio ni mahaiwe maduo barabara yo ngi ya riri ndithiga Embu Meru Maua atocoka twiga Mtwapa Malindi haya reke tuhutie nge itukuereirie ni ona kuma Bomas of Kenya ugata Rugai faraiho turaga jamu Bomas ugata Rugai Kiserian ameona ya kunika Jordan North hiyo na irathio duo haya Gongu Isinya Nadi ene ndagira pale yo Gongu Isinya. Ni ndamiona. Gongu Isinya. Ndigioka yakaimerera kuria gitegera. Then Naivasha Kikuyu. Ino niriko. Naivasha? Kikuyu. Naivasha Kikuyu ri. Ndirekera Naivasha Road. Haria uingirire haria Iliri. Hega faraka ifata muno ga fara njega muno etonyete na hau thini. Atirere, he undu ugima Naivasha uthi Kikuyu. Utagucoka mai mahio. Yeta Naivasha Road igucia ni no atirere, no ume Naivasha uthi Kikuyu utagucoka mai mahio. Anga no gere uko ni kuri tufarana ku thini no kitarame ona hare no ndire iyo ni farafara ito Naivasha Road andu mame Naivasha Road ithie nginya Kikuyu okay haya tuthie page rere page 5 woigwe president re okay ne kawegana ati rohoro wa fara tiguo no danari horo wa sha page 5 dana hutia ngoro ngoro ni sha president no githondekaga farafara tondu andu mena fatana farafara icio na farafara icio cingirika ni kwaria ma burito no ikinye level yo tondu ikoro Kamakis guthondekwo tu gwa Kamakis farafara ya Kamakis na thika super highway niguo yahingũria bururi mwena ucio ri nda imagine matura mara mangi mothe mekuhinguka na kugia na decongestion ya town ati mundu kama wekoro farafara ni yathondekwo ya duori mundu we mai mahio rati ndagikana ni rofi gwika atia haya riu kurati katirire andu amungethano ni mararirie na marera president atirire maundu maria mena fata ona ngono igano wa increase package ya cancer patient kuma 550 nginya 800 ri he handu tana hutia sha ino ndiraruta wira kana nire gucia ndirateithia aria riro ni mwigatho arari naguo na ni ngatheti turathoma andu aria masapota president mutikahure arari kwiganithia na ikiko ni kwiganithia ati tariu tondu ni atura ati kwina andu milioni 27 maregistrate sha ri ati maita matatu mahidi kwari NHF ri andu aya ni marahe utungata ni marathondekwo makaiginuka mari akenu kana maiganire tariu magavana ni maugite ni megutigania sha niki tondu sha ina thiri wa magavana wa ciringi bilioni 30 maundu macio president danaria toi hamwe danaria uhoro wa riri toima NHIF ri thiri ucio watigirwo atia ukarihwo no ukarihwo ri koguo president akerwo atiriri nginya ni Stephen Kalonzo Musyoka tugethie page 8 irari ndumiriri ya kwiganithia Stephen Kalonzo Musyoka page 8 araugire the speech was merely self praise nona mundu raria kwiganithia Njoroge uri athondekete tabarira inoro rucine uri anga tigane we gutingire rucine arari kwiganithia niguo arerirwo tondu maundu maria matumire Gen Z magomeri danari uhoro wamo na ni mariku corruption uhoro wa ungumania economy uhoro wa uchumi wa bururi guthi na gucoka thi na political impunity no ndire atiriri kiria tana address ri ni iyo corruption na impunity ya borithi no economy ri kuhingura mabarabara
by the kono tuhingure mabarabara ni kuringana na ni ndeta Njoroge riu handirarora riu nao as a person ni urahingura maitho kuhingura barabara kana kuhingura mieke ya mabarabara na logistics ri ni ndona ya economy Uhuru wa kabarabara icio tondu ni aciakite muno ri eri atia ni andu twaritie umo tukaiga tutire ya barabara ni njone ire yago tutire kai mamuko ikai ni njone ire yago tutire ya barabara niguo mweri ungera kumenya barabara ni ire yago ri hanyu gicagi haria kirwo karami hanyu gicagi uguo hau gutonya uguo hekirwo rami wone uria nginya migunda ege ya goro wone nginya uria ko attractaga nginya andu a investors ya kundu kungi ugia bypass ya kuma Membure uthi nginya Utawara niguo ngimenya barabara ni ire yago biashara iria ciigirwo kou na kwari weru koguo barabara ni economy yes no kiria tungiuga ri Kalonzo ri na tikumuruta mahitia ri ni araigire wega muno ndanahutia uhoro wa maundu maria magiaga Gen Z na ni muturari uhoro wa thirikari kuhuthira hinya mukiruku na ungumania no ha economy gwa barabara ni ndona tari ni rwathi kundu gwakwama ni rwakwama ni muno oiguaga atia wakwama ungekwama na ngari handu ngari re kumutwarite uthoni kana kundu mumo hiki ikwame muiguaga atia mukwamite ni kaundu gethoni muno na bururi menyagwo gikura ni undu wa indo ta icio nona barabara thitima na mai ona andu batiramakio muno thitima tondu mekiraga solar nona thitima na mai nona barabara na mai yani ukikire barabara ugenda andu na magure migunda kana kundu andu makurie ta mekirire mai na ucoke wikire barabara ucoke urore ugima wa mwiri sha president sha tokuongerera mbeca turorere sha munene turorere sha ni ndirona sha ni ramutindika muno rugama page 12 ni murikanaga cukuru ciana ciaheire kuria Nyeri ndaririkana makuria Ndarasha riu ri muhena muira urarutaga wira kwina cira muira araheanire wira aretwo Beatrice Nduta school matron arauga akoretwo ruta wira cukuru ucio mieri ina tu na atigiriire ciana ni ciakoma ciahiretu ni makoma na anake ni makoma ndagika na nuthu ri o riri igirira ri akiguthaguthirwa murango ni mwana wa muiritu ndukire akimuria ni ndukire na kwa boys ni kuhia kurahia ndukire na kwa boys niki ni kuhia kurahia 30 meters away. She immediately mobilized the girls, ensuring they were safely evacuated before rushing to join the workers and the villagers who had flooded into the compound to help fight the fire. Andu aitora ni maumirire kurwa na mwaki ucio na ciana 21 cigikua acire icio ironda icio magire ni kironda gitahonagwo giki. Some of the boys had fainted. I remember one boy being brought out choking on smoke. We used blankets to fan air towards him, but he did not respond. Kama ka toretio ni dogo gakari ngina mafosiro gugeka mouth to mouth resuscitation dormitory okura tukaya na mirango itatu na irede ahingagwo tuko, although the boys would sometimes close them to keep out mosquitoes. Nona he mirango itatu irede ahingagwo no boys ire cikauga nira mosquito nira ingira so makahinga okay. By the shukuru cia boarding cia kagatia no do mosquito. Wedo thomire boarding. Acha. Ni twari on mosquito wega piu. Iya. Itwage thomagira kumothai. No dirona ta dirari kana. Ka boarding kumothai na kwanyu na ikino. Eni. Okay boarding ate. Na ni hindi yo tondu bara tiga iria ciakitwo ni magugu mwena ria kumothai ri wabocagwo we ngari ithatu guthie kumothai by the tondu wabocagwo we ngari yaku makumothai haria habari hetha bari ya igi uthie kumothai uthie kwa Maiko umeko Maiko githunguri ukikino nona yari ndingemikire sense riu niko kuna ciro cio rathi na mbere wigie mwaki cukuru iyo ya Hillside Academy ciana cia kuira ciana nyingi muno hau kiandari yes university ni maranegenete muthenya wira maraiga hena mbeca nyingi muno thirikari tamarihite ciegie uhoro wa pending bills na ni regular ginya makiuga tarunari kana kwea makiuga Kenya University ni maranegenia makimena mbeca riu Ogamba minister wa githomo ni arauga atiri Julius Migosi Ogamba araiga private university mukomba gweteterea wakamire tumurihite bia cianyu tondu hindi kurekwo thurimi ngori atiriri tondu ni wira wa ruto wa thirikari ni kuheana gwa kirito certificate of completion ketaheanitwo aikono ni tuge ni wakirutia wira ni wakihea ruto mbeca magathomeri ndiaheanirwo ka kuthurima gwo nginyari uthurimi uyu ni woyaga hinda rigana atia ni getha ri roni rwa korora ndoete bengi ngiruta wira wa thirikari ni rureterera thurimwo roni ni rureterera thurimwo haya nona senator wa Kirinyaga ndamuona Murango na murata witu tutingimukana senator Murango arauga atiriri arimu aria intern aria marefundithia
guthomithia tiguo moyo permanent ni marikia guthomithia mwaka umwe tari internship ri makandikwo hena arimu 20,000 aria makoretwo magifundithia wira moyo January na marihwo permanent tondu ndaigure gukirwa atiriri thirikari ina 5.4 billion ebangite cia kwandika arimu January ati gukwamba kwandikwa arimu atene ya ti ari marathomithia ri wawatia Johnny Badi minister wa kigena agite ni mekwandikwo no migocio gamba ni tarekiragira uhoro cio nganja we ona ugamba rauga atiriri is a sharp the statement wamba ni ararega ni toga bora hege tondu Badi ugite arimu acio ni mekwandikwo ugamba ni urarega ugamba rauga mandikwo atene marathomithia ici ni mambe mandikwo ona no mekwandikwo no ruo uyu wikire ari ni andikwo uyu wikirathi ndungimwira ati ningi atia beterere na ni athomithia yure wari kirathi mbere Njoroge umenya hena arimu ingi muno andu ingi muno mathomeire warimu matari wira aya mekuo tha ici ri intern ri moyo no wina miaka iri nja ri ndakoyo nake ni agire kuoyo utaki na miaka mingi by the way kwagiria ati gutige kwandikwo niki gatumira amandikwo mbere kani toro marandikirwo me interns niki gatumira kurugwo basi ito gutiagire kurugwo tondu kwagire gukagukire taru mukamenya atiri loti ya 2022 ni yarika ni twathi ninge loti ya 2023 no ngena mundu wa 2024 ari andikitwo na wa 2015 timondekere ene wena gathina good toye page 16 ni hode wa githiji page 16 ri arimi aria andu aria marahandite mbembe kimera mwaka uyu mara mena mbembe maragetha ri ni magia Christmas ya tene tondu gwathi atia thogora wa mbembe wongererekete ni tondu riri ruhonge rwa irio nyumu guku bũrũri to NCPB ri na andu aria mathiaga mitu na gukwena mitu mingi baire kwena mitu mingi kwena kambuni nyingi muno cia guthia mitu no wonete ugwe kambuni cia guthia mitu ni nyingi muno na cirarwa na ma advert marauma na to advert o muthenya twega muno ni muratukenia ni tondu ni murahe andu mawira he kamwe koiga gatire no ndikogweta ni mutu uriku kamwage ukana mucere mutheri kamwage ukana mucere mutheri akerwo ni kuri ona kiria ni kuri haya ndikendete muno ka advert ndakona igwe riu ri beberi ciumite 2,800 hari kilo 90 ikonia ria kilo 90 ginya 3,200 no andu a migunda maraiga ati andu a migunda arimi athei athei ya mutu maraiga atiriri ona ni mekuheana 3,600 tondu no nginya ugure mbembe wiigire na ni hindi mbembe iragethwo na ni hindi mbembe cie nyumu ungiuria Mrs Maringe kuria kundu gwitagwo Trans Nzoia kuria kwa gwitagwo Kitale ri no akwire ati ni hindi mbembe riu ciomite no mwire atiriri anjethera ika 50 ona no ndiko igirira mbembe ni mbembe ndenda kwari na murata wako gwitwo Charles wa Ng'ondu anyonie uria mbembe ihandagwo haya Njoroge ha ni mbeca therire kendo fio tariu NCPB irenda kugura mbembe ngunia milioni 2 igwe na ikugura ikonia 3,500 nao andu aguthia nigetha matikage customer ri mongerere igana iguru riu nani ndi murimi ri ndege kwendia ni wetere ikinya inya sigo ikinya girinya nisikinya girinya kogo ngakwendia tha ici ri mweri wa nona tha ici niguo marendia weterere by the ogeterera no ngetera ukiriririe na u nawe hota gweterera ciuke cienja asha ni by the way hota ninge kurega kwendia ciuke cienja arafu mbembe no nethukaga ningi taru tuguraga mbembe nyingi muno kuma Uganda makiria matani 3,400 na kure na Zambia tuguraga mbembe Zambia na Uganda ni turari ma mbembe muno gukira ngano na goko kwa jirani ri nitwagoithia mbembe nitwamagoithiria tondu riri turagira gatani makiria tani 700 riu cicokete cigwite nuthu ona kono to ni tondu wa riri export constraints mawatho maingi muno mekirite na guturituhirio ona kono to kugira kindu kuu ri kukwa na ibochio ri tukagereria hoskiuma Zambia tukagera kungi tugira mbembe Malawi na Zambia nimeelewa jirani anatuonanga sisi ni kama Singapore by the jirani metirete go maona Kenya tuhana Singapore kule kwa jirani nitole tona twacuthagia kwanyu mukiria gikang'uri ni gitu ngetheri gitari boso kule kwa ni koranu gasa kwa niba ni koranu gasa mamugutinda hau getine muriage musingo nari kana mwenyurirwo ni thigoko riu Tanzania ndona tarigo matuonaga atiriri Mr Njoroge mundu uyu gwitwo mbembe no ciumaga kunyingi mbembe iria turiaga mbembe iria turia ciuma Rift Valley wanyita no riu ri umenya andu kuria Rift Valley ri ni marajia gutiga kurima mbembe makajia kurima horticulture na dairy farming oguo ri mumenyage mbembe ni riri ciage ile thiugo ciage gikuyu miakero ka nyumba itu mukaruta ku irio cia kuria nkiuria doria tareke ngure kaundu ka avocado thi page 24 avocado
Ndete itunda riu. Muno mukorofia. Mukorofia wina mbeca Tene wetagwo mugunangu, rite mugunangu ni mugunandu. Page 24. Why you are paying more for that ripe avocado? Ino ni story jaga muno kuri nyumba yitu. Taigwe ungitwara ikorofia Githumo. Woi ikorofia ka has kamwoguo. Karagoro atia Kamau. Kakorofia kamwoguo karedio ciringi 80. Itunda rimwe oguo ikorofia. Kamwe tikiro. Itunda rimwe oguo takara Githumo ni ciringi 80. Mwiretu uretwo Helen Okoth describes herself as a lover of avocado. I love avocados so much. I eat them with githeri, rice and vegetables. Nona ginya andu amwe no cio wa ruguru rwa bururi nimetikiria kuria irio citu. Githeri tene kiarigia kioneka atari kia mugikuyu. Riu agitwa moya ati mundu ariaga ngima na thamaki. Na mita kuon na rech. Kuon rech. Rech ni thamaki, kuon ni ngima. Kuon rech. Riu mararia ginya githeri. Githeri ni. Yes. No rware gatheri ka bebejwa. Ni kwaja no ugekire gakoro ka minji kana yellow beans. Ona no urege gwa karanga, ugekire gacumbe kidogo na kamukorofio tinangirio wega. Riu uyu Helen ni arauga uguo niguo ariaga. Na gacai karuru macani. Ni waigua. Ucoke thikiriria ngogoyo. Ni uguo na uma kanitha. Ucoke riu gwatuka utatie kiria. Aya no No henda arire kahutiro. Kauria ka nigetha kira. Ni Pratika mukorofia umwe single avocado now is selling for 80 shillings. By the way mwiro litathikiriria. Ikorofia rimwe ria ha ciringi 80. Na ni kung'eng'anirwo rirang'eng'anirwo. There is shortage of the fruit. Teneri endagio ciringi 50, ciringi 20 na ciringi 30. Umuthi uyu rirendio ciringi 80 na hena thina tondu marendio matunda imachua. Matari meru na matari makuru. One. Na ni kuruirwo mararuirwo. Urothitha ici na ikonia ria avocado Githumo. Yeah? We are now selling avocados for between 50 to 80 shillings each. Initially it was shilingi 20. No menye kwaja makorofia ni kindu kiega, makorofia ni mendetwo andu ni mari ya makorofia. Na ni thoko ciothe Githumo citari na avocado. Tondu niki ma avocado maria mari Githumo ri mauma Githii. Tha ici Githii gutire ma avocado. Guku giku ni kuri. Ndegu atiriri ungihanda makorofia ma riu kundu ungihanda makorofia tha ici ri no na Nyandarua. Nyandarua ungihanda makorofia ri mao makoragwo hindi no kwi out of season. Maguito. Makwa nyima titwaranaga na season. Hau akiri hega. Kugu rungenda gutonga handa makorofia Nyandarua na Laikipia. Ni marakura riu. Ni marajia kuhanda. He mundu handete thigwa Kenya. Hau akiri hega Njoroge. Nigetha ria mai out of season ri mwako niguo murendia. Ta tha ici itunda rimwe Githumo renda ciringi 80. Ndurabatara gutwara itunda riu ruraya. Gikoyuni ni kuri tha ici kwina matunda kwa ndungu. Tha ici woe matunda tware avocado tware Githumo ni uguo ni watonga. Tume hau. He kaundu ndona gakumakia. Nona mutumia urona we haha wena nguo ndaihu. Ereto Dorcas Cherono. Cherono ri araria kio hiki muthenya wa Saturday arathirire. Guy ara collapse. Aya. Mekanitha agitongoria praise and worship. Araringika muthenya wa hiki. Aracoka arakua. Days before. Aracoka arakua. Araria kio hiki mutumia urona hau mwiroreri araria kio hiki. Arero ekio hiki muthenya uri aroka gwika hiki kana yakwe gwika hiki ri agitongoria kiria kwaya kanitha-ini pole sana Kamau araku haya ndeto icio ngene riri turikie na ngatheti ino hau page 24 mundu agekira CCTV gwake kumbe ekirite kamera to spy ona gende neighbor ciago spy kwa neighbor riu arerirwo atiriri ekuriha neighbor 200 ni undu wa go spy wikire kamera gwaku umihugure rore kwao kwa neighbor urorage niki neighbor areka kwaja riu menya riu thina wiriri neighbor agithie ringi angokero giake kija kana bafu yake ija ri ena gatauru we onage mundu akihituka guo kwene na gwake gwake kamera by the way ni mahitia kamera kuringana na watho by the way this is a very serious note kamera yagirie riri Kamau yone gwaku tu no ti kwa mundu ungi ni wa una watho riu arahurio fine ya 200. The Office of the Data Protection Commissioner ODPC ruled that the couple violated their neighbors' privacy rights by failing to adjust security cameras that captured her domestic activities, kitchen and compound. Ini unaona ginya mundu gwake riko. Nani kwadu meka gogu. Taigwa hadwa hena riri kwadu oru muno by the way Kamau. Kamera ragiona gwaku nigetha ati ni ya security no kumbe ni go spy arenda kuona niki ureka gwaku we compound ni yaku ri mutuma ona wina ageni ri cikiretwo hara iguru cikonererio gwa kamera yagirie kuona gwaku tu kwa neighbor yona mundu angithia guthitanga ati ni roire gwake
yagire yone gwaku na bara na bara bado ni gukuringana bara no mionio bara kundu gutari kundu gwa public not gwa mundu private Gucio rahurio fine ya 200 ni undu wa kuhugura CCTV ionage kwene ya onage mundu gwake ginya riko Njoroge mundu ugithie ginya bafu mundu arakuona gwake ni undu wa kamera ciuritie kutawe gwaku kuria posh estate Marombo de hoyagira ni ndiri magia na ndero ni kama wala neti atiri tobe tuikiria ria kanjira atiri kugwethe twagweta matura mau mothe ri kure gwethe kama ubaithe twahinga ni uko mutu taenda kutembea ni tuguthikura bururi ni twageithio ni mundu thuri ugitwo Waigajo Livingstone ni aratwirorera ari kuria Australia Melbourne City. Good morning ari kuria RMC wa Kawasukari Waigajo Livingstone ni brother ya riri ya speaker wa Nyandarua na ule wale MP wa Jororoko wakiri wa Igajo JM very good niguo twiguithania tuli me avocado Nyandarua itiguo na ni wageithio ni riri ni ndagitari Gikonyo ndageithika muno wa Karen Hospital good morning Dr. Gikonyo ni aratwirorera ni aragitwirorera Rosine magatheti ndagitari oine na kidirikania atiriri ni mena graduation ya marigitari a cardiologist ara mekite masters imagine ucio akiri horo mwega muno gethi kama ndagitari Gikonyo asante mukona maida mega thank you muno thank you ukiri mwega mwiroreri wa Inoro TV nie ngetwo Gikarati na ni ndiracokeria Inoro TV ngatho magikongwira miaka yao 10 ya umemerekia ni undu wa kuhe kanya ga kurehe thenema ciakwa guku ikonanio thiini wa Inoro ngakiuga atia Ngai arathime Inoro TV muno na Royal Media Services yothe magikongwira miaka yao 10 ni matuikitie mbere ni undu wa gutuhe chance guku kwao riu ni ndacoka gwakwa Runda ngathondeke thenema ingi ni yoke mukene oikarage okiruragira Inoro TV Itagoko kumago Chipange ushinde na biu sasa Chipange ushinde Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kimenyithia kuri mafundi othe, contractors na agents a Murang'a, Keno na matura maria marigiceirie. Heritage Mabati Mills ni marakunyita ugeni githomo kana training ya mafundi othe iria gakorwo Golden Palm Breeze Hotel Keno Murang'a County. Ni muthenya wa Jumaa tariki 28 mweri uyu wa 11 kwambiriria thaa 2 cia rucini. Ni ugoka uthome maundu meru na oho korwo na mweke wa kumenyana na mafundi angi. Oro makiria hura 0709368000. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. ya Munyeki location Karau ward or Karau
kuria Nyandaro ndiro ni makoragwo uguo na ni mathaka maya mange nginya tumacungwa twiho tunini ndona na tuhana one tumacungwa tutu one turashara twi tunini gucia ni tu grafted tu pieces yani tutawa pieces tuthaka muno tu pieces tu ni ngano ni ndo twende tutu ni twega muno twariri mundu taru hau haku njari no iga tuigana na tatu nyamo 10 tumite tuturu na tumeembe in fact ona andora mahandaga miti ni renda mathie macirĩtie ũhoro wa kũhanda matunda miti ya matunda handu hendo erge taru ni Dr. Kifisho da kũhanda witao kasurina ni ũguo mutito kasurina weho koragwo wika ushwa ugambaga shua ucio no ru Kifisho umunyeyo uhande mikorofia miembe bera kwa nyumisi tagatia guavas hey gwitu kuri ginya kirwita umusarifu ndi kuri angimasi guavas tigario asa gari vitu sitaga magumu ati magumu magumo nyomo iria mwitaga pias magumo twita magumo gwitu riu njorogere akegure undu umwe nona kurima gwi baita no rime wega no consult andu aria moyo horo wa urimi thiko ici wena mbia nona bururi uthaicio andu milioni 50 kindu miaka 10 miroka ni tukagutha 70 million andu acio thene marenda irio na mabũrũri mangi ma Afrika matiri marakinyirwo taru kwa jirani hawajui kutumia teknolojia migunda ya bururi ucio maromenya kiria mena kio maikarire ki mundu thina kamugunda tafadhali ngo ni ugurite handu kana ni wina handu wina mugunda ndio thesa kindu ku gikurage urimi simply out of touch kwa tukamiario no gathiti ratira president gwararirie ri ndari hamwe na idwi atiri wa Kenya ni matiganeirio tondu president yakeri abuge mararugamaga makauga 2 term ikwaja niguo maraigire members ana nituronio bisa yao members of parliament chant 2 term so that Kenyans are on their own ru ati undu ucio gathiti kauga atiriri akenya ni matiganeirio kuringana na gathiti kuga ati mundu raiga 2 term ndari mwena wa Kenya kuringana na gathiti itu tukarenda kuga neguo president aroire tundu turia cherry picked successes aroria maundu maria asucceedete maria atasucceedete na mahutia ta uhoro wigie ugima wa mwiri haha ni agira gwetirio kaundu chronic health care gaps went unaddressed ndakura no ugima wa mwiri uhoro wa ugima wa mwiri na githomo maundu mau meri president aga kumarora na ni gatheti ya ne roiga mau no mamugwithie akatomwirage ma president turakwira matete gukuhenia ona ugika maundu mwangi mothe maguthondeka barabara akenya marakwira atiriri urore ugima wa mwiri urore sha ino tondu ikugwe kindu kihutagia ngoro ya mu Kenya wothe kuma uria munini nginya kuria iguru ni thibitari ucoke urore githomo giki munene ucoke uturore uhoro wa ngarama ya muturire weka macio andu no magwiciria undu no waga mau haya tondu those are the country's most urgent problems yes ugima wa mwiri githomo na uritu wa muturire barabara ni egugia kane aroigire barabara kilomita 28 ni irakwo 2500 ni nduo ni twacitariria tutigocoka hari cio ni njaga barabara ni tukwata gutwara mirigo itu thoko na kumagara no tuguthia ati aturi arwaru ugaikirio kura no we maria andu arwaru na rigi amwe mathiete ni wa ugima wa mwiri ni auga ni agutwethera thitima 10000 megawatts iyo ni nyingi muno 10,000 megawatts kaida ni kamia kamugwanja nigetha njeroge thitima ndukanaigwe te handu yurite SGR irabata nginya Githumo ne muigwete icokethie nginya Marafa barabara cia Mau Summit icio ciothe ni irakwo president arauga turabatara ciringi trilioni 5 cia gukinya bururi witu uhane Singapore no page 5 my experts na ataramu nita maleteri president yari tondu arikia kwaria they teared into president health agenda na kira kirahurwo president kira rahurirwo na ndirahurirwo maundu ma barabara ni ugima wa mwiri president alia maundu ma barabara yes no ugima wa mwiri munene turorere haha ugima wa mwiri ni ugakugia 2027 uhoro wa health ni ukagia munene 2020 Joroga ndumwire giri mutiaragi nake ndumwirage ni araituigwa ndumwirage health merina turalia on behalf ya Kenya page 6 ni hogothie president uratuonire ta bururi we mwega muno uratu coreire mbica ya hakerangi na gekirwo nyamu retagwo gloss kindu kiracaina no gutigwo kai kuhana ground tondu andu no maranegena ground ina mbica hana atia ground iratwira atiriri tarona uretwo Quinta Morake na ni indo iria ciikuria kiroko tawo ni iria ndagia ndio ciina goro muno ungethie na ciringi 1000 no wage kuhuna no wage kuhunia family irigo ria ndagio atia irigo rimwe riru
iriko rĩru ciringi 5 kana 10 kũringana nĩ kũragũra. Nĩ tuona avocado ũrenda ite Gĩthumo. Ũyũ arendia maginya njungwa haha. Indo ici itiragũrĩka. Na nĩ indo cia bata mũno ici. Na nĩ ndona mana no ire mananathi. Ndonire mananathi. Mawaja koya. Ndonire. Mananathi. Ndio tigakorwo nĩ wariganĩirwo kũmaruta mbuti. Mananathi ona mome yani reke tuge ũtũro wĩna goro itiguo. Egwĩka atĩa president. He mũndũ kahota gũcenjia Kenya itige korwo maundu matige korwo goro makira ithi no gucenjeke maisha kugera ithi no akorwo he na hinya no ungikira andu kindu ungihe andu bia maingirie bia muhuko kama uri ndimataga kindu kirauma atia tari kama mundu athukuma ngirigana ona ngigo muture mangiri ndangigwa ruo no ona mutungi maciringi 10 na nduri I hope I'm making sense ndikonnected area no turika ndamenya atiriri matiri try expect maisha magwe no try expect atiriri tukorwo twina access ya besha kana mirutire miega rera ya kuruta wira so that nigetha kindu giokona kiendi ati ari ni ukota ku afford ndira ko twina bia turi atongu ona thibitari ndungigwa hinya kuriha president arerirwo ndunge danari horo wa corruption na ungumania ni kindu kimwe kiuru muno kiriaga bururi uyu ugima wa mwere na ungumania maundu macio mere munene rora na magu ngirora ni gukorwo thondekete uyu bururi ukagera ana warimu marauga atiriri speech yo page 7 ire ndinari horo wa githomo ngai o mundu ararora mwena wake ati atiro ndaraugire wa githomo akiwa ne rogereire na yandikite arimu no ruri acio ruri ithio tutingeta kuga uguo tondu ru aria makoragwo ground acio makoragwo kwa education ire rugame page 10 hari athi page 10 the page 10 how page 10 kwa education ni how the page 10 how the Heo ndo kurekagia kuga. Aria ru agithomo nio magiwa kana ugo president araigire niguo kana tiguo. Page 10 haria kiada you can't use transfers to punish juniors. Court tells police bosses. Maafitha a borithi aria mengathi cia iguru kuria anene a borithi mafande ni murero atiriri ndungira muthigari atinjire ria nene onge punish ni kuhuthira transfer. Aturute muthigari Kiambu mutware Madera. Jaji wetagwo Justice Matthews Nduma ni wagotu itua rere arerire commanders anene a borithi that junior police officers like all workers are entitled to fair labor practices and protection of their families. Yes. Tadu muthigari arera go kaundu arega gwika the next thing ye gwikwo kana thiero tadu ni njwe maafitha a borithi no kama ruke ngwira andu mapanisha gwatia kama afitha a borithi apanisha gona kweherio bara aikorigi no traffic handu ha hinde aikone ni corruptire ni agererio njira iria ciagirire no aikone ni arega gwikoria munene wake arenda the first punishment kweherio bara the second punishment ni gutwarwo kuria gutakoragwo na andu tau no igwe watwarwo atiri tau no korwo wi wa Nyeri utwarwo kwa reri kwa reri nginya uti mundu gakoria nginya watinda kuna urire ki na wi watarire bugi hetoka ona no ayuthira ndumenyeke no nawe ukuhuta make ukora tikatiri taru kwe mundu rega atiriri he mundu reto Constable Martin Paul Jeffrey ari wa anti-abduction unit by then kuri ruhonge rwa borithi wa kugiriria andu kunyitwo migwate kuri kwa DCI kwa DCI na kaya ni arutite wira wega na clean records kuma riria ingirire ku 2008 na bilia kiruta Isiolo na Mandera aicoka kireho buruburu guku Nairobi agicoka gitwacokio Mandera na njira kurigithia the officer was subsequently then moved to Gatondo police station Kiambu then Mugudha then where he worked until February this year when he was transferred to the DCI headquarters but after 3 months he was issued with yet another transfer to the anti-stock theft unit athigoti ni arera igoti ya bana ni ndwarirwo muno ni thamathamiri tondu akaiga atiriri watho wa borithi ugite atiriri borithi atana horo transfer ni agire guikara kundu kumwe at least mwaka mugima ngoria kiuria tondu igoti ni ria mucokia ri akurutithania wira atia na bosses yake uyu ucio niguo thina tondu ni watuthitanga ri na ni wacicoki okay sawa ni watuthitanga igoti ni reuga no anga jaji muraruta ira nake itoithu gukora tuguikarania atia taru ndetariri njuge ndirageithania haha njiro ni munene wakwa ni mathaa ma kugeithania ni mathira thigoti ni njire jaji atiriri ni ndiragirio kugeithania njiro ngeithanagie munene wakwa tuguikarania atia agakuhoreri microphone watu akugeithania riu ri muguikarania atia muthigari wathitanga anene yake ri sawa igoti ni ria gucokia uguikarania atia na anene yaku hai nituge wi domestic manager kana maid wandikitwo ni mundu waiga ni wafutwo kimathara we gucokio wira muguikarania na mundu ucio ratwarite igoti maundu mangi mutisolve muteguthi igoti-ini mediation hani hayo yukagira good dona reketone bisha ya Ole Ruto tuone bisha areto Ole Ruto munana ni akinya reketone bisha tuone bisha president page 11 tuone
Ole Ruto. Aretwo Ole Ruto. President wa bũrũri. Nĩ gabica karĩa kĩrĩtwo kũrĩa mitandao-inĩ na nikararagĩrĩrio mũno. Nĩ aratuĩkire eroda wa rũrĩrĩ ruo kabi. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya arekĩrirwo mũrani wa mĩaka igana kana wa set ĩrĩkũ. No nĩ he kĩndũ kũratuĩka arariganĩirwo. He forgot to smear his shin with an animal fat. Ati mũndũ nĩ hekaga maguta ma nyamũ ma ng'ombe. Ona mũthĩgi ũyũ ti tondũ twahirwo nĩ jaji mũgo. Mũthĩgi ũhakagwo kĩrĩa maguta. Ole Ruto aretwo Ole Ruto. Na mũndũ ekĩra nguo cia ũkabirĩ, mũndũ acirĩkagia na nginyĩra. Kwanyu mũciĩtaga atĩa? No nginyĩra, nginyĩra. Akala. Ndĩciendete, nyendete nguo ici cia ũkabi. By the way, niĩ nyendete Maathai mũno. Ũkabi nĩ andũ ega. Ũkabi nĩ andũ ehokeku by the way. Wenda mũno. Twĩ ndũgũ mũno na rũrĩrĩ ruo ũkabi. Ona hĩndĩ twathiĩte na mũnana kũrĩa Naroko. Gwetha rĩrĩ, gwetha ng'ũndũ. Tũrĩkĩria hau nĩgetha rĩrĩ. Tuonire tũgũranĩire mũgũnda na mũnana wa Fahari Homes. Nĩ ngwĩraga maũndũ mangĩ ũkangararia. Twĩna ĩka 8 hau. Hau Naroko. Tũrĩkĩrĩrie rĩu. Ndirona hena ũndũ ũngĩ. Hena kĩrĩa gĩkwana Totiga. Ke tũrore. Haya Totiganire kũmũraga Pulse. Totiganire na Pulse Njoroge. Nĩ gũkũra. Tũkĩanjĩrĩria nĩ twamuramuraga Pulse. Ũguo mĩaka 10 mũndũ no acenjia. Nĩ akĩrĩ ũhoro wakĩrĩ tuonaga wĩ ũhoro mũnene. Nĩ tũrona kũmwe tuonaga nĩ wagana. Maũndũ mamwe tweka 10 years ago rĩu tũtirahota gwĩka. Nĩ gũitĩka.